Amen. Niko karibu kumaliza ndio tuingie launch yetu ya siku ya leo, na I think before I invite our church matron, kwa sababu hii program iko chini ya ofisi yake, ndaikagia maitho ugo guku ndona wanja asali no igwa marahura makofi na ndauga karangu ura winagira gospel wanja asali ni mushirika wa guku na muthuri wake ri etagwo Nyoko, na nie ni nyendete karwimbo gaku karia koragia atiriri riria ndari na thina mutiari na thina nani riria ndathinikaga ri mutiaturagwo riu mwaturwo niki ndathie sapa China ndi murathime nie ndiaciarĩirwo thingira wa iregi ni njui mururumo wa mathina kwende ndariaga kigwa ngakoma ndaheteria ndathie sapa China ongezekerera kuria ndoimire Negayo kinyana eria mahi riu rekeite mwire itinie bishop wa guku riu for the first time rwimbo no rukuinwo guku mundu wina kiuria oke ajurie na muthikiririe rwimbo ruu uria ruroiga hagwetwo Saitani muke tuhoere mwanake uyu ati indo ciathe ni ciathe na itigathira nie ni nyendete rwimbo ruu ati Ngai ni agaruranagia maundu ati na Ngai agakinyaniria mahinda noguo muini ucio aroiga Jehova arokinyia mahinda manyu na Ngai agarurania maundu na aria mamwetagirira kuria mwaimire matikana muone okorwo Jehova ni akurutire thina-ini ndugacokerera thina okorwo Jehova ni akuhonirie ndukarwara ringi akorwo Jehova ni agutaithitie matikana gweterere kuria woimire nduke oka uria oka Nyoko oka mwina wanja ukai tutiganetererwo ni andu kuria twaimire Ngai ni akinyaneirie ki mai tokai no ria muri smart betiga andu aya ari na andu aya ni matwikire acirika akwa nie reke ngikwire nginya ungithie ngari-ini yakwa YouTube uhingure uguo yambagia na Nyoko ya Njeri icio ingi tiga ikwenda kumenya ni ciao no uyu we wi mundu mwega na ni unyitagirira mundu uyu we ciaku nduraina guku ruoyo ni rukuhiririe Jehova ruoyo rutire haraihu na Ngai rwaku ni utemanaga nduroririe kana no tuhote riu andu aya niega ithetiega na ni mendaine na nigetha uyu agie principles tondu uini wa muthungutho ungiaga mundu ukunyitiriire kuu ni kuri maundu maingi uyu ni atumaga uyu behave we guku kaina hindi ya singles no riu geithania we ni ukuina guku rwimbo rwaku ni ukuina uri ukuigwa Saitani ho agoka njuri riu uyu ageithanie we ugeithanie na wine we rekethie na mbere gugutaithiria kameme-ini Mwathani agocwo. Praise God. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Recho Wanja wa Ndung'u no rĩtwa rĩa wĩini ndĩtaga Wanja Asali. Ndaigua nyĩmbo ciakwa ndingĩina gũkũ na no wega Nyoko nĩ mũthuri wakwa na tuinaga hamwe na nĩ ndĩmwendete muno na nĩ nyendete Bishop muno hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuokire no tuokire tũrĩ acerere tũgĩikara hau thutha mamenyire tumĩte nĩguo Bishop ahũragĩra ndũnanjĩra wĩ gũkũ no nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndũgamĩte haha Ngai amũrathimo muno na nĩ ndĩmwendete. God bless you.
Eni riu wethi wikare thi Nimuigua atako gekinya thaa inya itahurite rwimbo rwa wanja ni tondu nake ningenagio ni kiheo giake na korwo muti uyu wanja ni inite he nyimbo inite cia gospel gwiciria ikiaga mbia na ni wagwaga tonye uyu kuria Deri uyu muthuri ni mundu mwega uyu na we wikare o uguo na ni tageithia andu aya ucoke tuina ibungo igiri cia ithatu. Shalom tikai uguo amare twajitagwo nyoko ya Njeri na Jesu ni mwathani Motirogame aya ni roraino guku ni nie ndaheana rutha mwana uyu weke atia eni tuti na itikoi makuo no tiago kenya maitho tuli muoyo besta tida makitu kire gutega titoka inokeria raika matuine ukijeterera te akuria doimire nikayo kinya nageria maida uria kurageira omothe tiguo maria gereire no nie nyikijui uria kurageira omothe tiguo maria gereire no nie nyikijui niendia ciarĩirwo thigira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩgitondarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndambie cabacaina ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrangĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyikijũĩ nĩ ũguo ngwendaga akinyie hau. Thank you niĩ ngwendaga o hau ndĩmũrie kanitha rwimbo rũu nĩ rũru atĩ gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa ũrathĩnĩka na wathiĩ kũmahoya matingĩkũng'athũka macoke magweterere harĩa ũroimi. We wĩ mũndũ mwega Thank you Bishop we ona tigano wanja ũgũthũkĩtie rĩ tathi wethe rũmwe rwa kĩgoco ũtũinĩre rwa kĩgoco tondũ nginya nĩ ũhana mũthuri wa kanitha. sawa May God bless you. Nimefurahi, mpigieni makofi. Si huyo mtu ameimba vizuri. Ati nini njui uria thina onungaga. Na nikio nie ndirutanagiria muno kanitha-ini uyu guteithia andu to ni njui mururumo wa mathina. Ni ndia ciarĩirwo nyũmba-inĩ cia mahiga. Ni ndia ciarĩirwo kũndũ kwĩ mĩtokanja. Ni ndia ciarĩirwo kũndũ kwĩ andũ athomu. No Ngai akĩoya mahinda akĩmakinyanĩria mati nĩ gathũngũ ũmũthĩ mũbishop na ta makandũ matikana njeterere kũrĩa ndoimire. Jehova nĩ akinyanĩirie mahinda na rĩu reke ngwĩre ũmũthĩ ngũturendi ũmũthĩ ngũturendi tiga nĩ ũkũigua Bishop Ben gwĩtĩkĩria mũthũngũthũ inwo gwake ũcio nĩ mũthũngũthũ. Ona tikaba thikĩrĩria rĩu handũ ha imwe cia gospel cirainwo na mbara. We nĩ wĩinĩte wega mũno atĩ kwĩ hĩndĩ ndanarĩa kĩgwa ngakoma. Ni ndaririkana kwanja twĩna Njoroge James ũyũ rĩrĩa twaikaraga Wangigĩ tũtiarĩ nginya na kĩndũ gĩa kũrĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ umire gwetha twaranaga ũguo no Njoroge nyona tarĩ we watũma ngĩe na thĩna we haukuwa na nyota.
Mundu we ungiorio ni ndararagira niki. Na wangigeo ni kuo thoko eri thino tumaga mundu oheke meciria ati ginya ndungithie kuhoya waru na ni kuri thoko. Ona wire mundu kihe na rekei ndimwire andu matikana mweterere kuria mwaimire. Jehova ni akinyanirie mahinda na uria kurarira tiguo rucio gugakia. Angikorwo muthe gukiire gwaku kwina thina rucio tiguo. Ira ucio ngi rucio tiguo. Mwire uria gukiire umuthe rucio tiguo. Wow, thank you so much. Over to you, TikTok and Twitter. I am ready to trend. Ndakionire ginya Bishop Agathore kiwa kuria Nyahururu ndiamuonire kina nyimbo cia Kamaru kigongona-ini. Ni kare oni. Ithe mo ndiamuonire kina. Ni niguo riu kurathi uguo. Hii ni kanisa ya watu injili bila na mapema. Wonderful. Riu hinda-ini riri, allow me. Leo hatuna mambo mengi. Mama Boaz ninapoita